ni undu wa gututhikagiriria na riu ni ndoka ndinotari mweru na ndoka njiuririrwo gikombe giakwa ni kiembemba-ini mwaka uyu ni wihariirie biu riu ni ndihariirie muno ni undu wa Muthoni nake ndiramenya riu nake hari uciuria kunjuria nyingi ngeithi nyingi muno nyuma NIBS ngeithi nyingi muno kuma kuri murugamiriri munene witu wa NIBS ajira ndimugeithie nitwahingurire ira koguo arutwo aitu me kirathi magithoma no githaa giki makoragwo maumite na our CEO ni atuma ngeithi na uga ni turaruta wira mwega ni atuthikagiria. Asante sana thank muno CEO. Karibu sana mwaka wa 2025 tutanathie kwi Muthoni ni ndi na kiuria kimwe tu nigetha riu tuingire ciuria-ini iria itumitwo he kaundu twatiganirire last year no gitwira kuringana na watho waku ta anti mutarani ati mundu matigana na mwendwa wake akehe mieri 6 na ngigwa gwetata wina mubango nginya wa ku review watho ucio mwaka uyu wa 2025 ni ura review ire kana turi o mieri 6 no mieri 6 ndinyihanyihitie na ndiongereire mieri niyo 6 haya ni thie na kiuria kingi Muthoni anti wewe ni kwega muno Muthoni na ni uhana wega na mwaka mweru thengio na ni uhana wega muno thengio muno na ndakena ni kuigwa ati uga we muihuririre tondu na cio ciuria ni nyingi ngwiciria andu ni mara misbehave muno na December na muno ni iretu na demo maku na ndigukwendetwo nyingi tuguthiete tukambia na mwire twi haha aroiga ni wa miaka 19 nena anakeya eri nigo ararigwa atiriri gutigati omwe na ni ndimendete othe na ona ararigwa ati gutigau na njoeu arauga ateithio riu ri eneri mahitia maria wa mbere kiteri ni kuoya anakeri na ndwagirirwo ni gukorwo na endwa eri ubataire gukorwo na mwendwa umwe angikorwo mutikuhotana ri ugicario ni ungi koguo gwenda kumwira atiriri athikiririe ngoro yake amenye no endete gutire hindi ungienda andu eri ngoro yendaga mundu umwe ngoro ni muthungu na yendaga kirie kwenda koguo ri ni atige kuga ati amendete eri hamwe athikiririe ngoro yake no muno mbere ndaya aikare thi andike mundurume uria angienda kana uria onaga tari muthuri wake wa future andika characteristics icio ciothe ri uria ukumatch na qualities icio ri ucio niwe agirirwo ni kuoya no kuhimbaniria kana kurugama magomano-ini ma njira ri ahota kumatiga mahota guthie mario eri koguo aikare thi andike uria ukumatch qualities icio ri amwe ari we haya riu haha hena ungi mwanake arauga atiriri anti ni nyendetwo FB ni muiritu no ndiramenya wega kana ni guthakira ati tondu thimu huraga biu na ndetagia mbeca ati anti ngimenya ati ni anyendete please ndeithia tondu uyu niwe wa mbere kunjira ni anyendete koguo ni wendo wa online na njugaga ti muru na riu ngwiciria mwanake uyu ri no igwa ngwiciria niwe approachaga iritu no uyu aramwirire niwe omwendete ngwiciria nikio ni mundu muhote ni wendo kondo kana kumaka ngwiciria nga ni riri wendo ucio ni uramuyuririra indiraigwa ati no huraga thimu naki ni gwenda kuga atiriri wendo wa online ri no wendo ta wendo uri ungi no haria uria njugaga ni atiriri mundu ni abataire kwimenyerera muno tondu ura date mundu toi no ura date mundu tarona twicoka tukiuga atiriri wendo wa online ri ni ukoragwo na miaki muno tondu andu ni mendaga niwe andu ni mendete kwariria kindu matoi kana mundu matoi na riu ri wendo wa online kira gitumaga ugie na miakiri ni ati ni muhuthu itondu no thimu yaku kuoya wekira ciringi 20 na mwambiririe kwendana koguo ni njugaga atiriri wendo ucio ni utwikaga successful no ni wendo abataire muno kwimenyerera tondu nikio kiratuma wone andu makiuga ati ni araumire mucii arathie kwi mwenda wake wa FB kana wa online aracoka roragu koguo tondu nduramenya nikio uradate andu ona ni mekiraga nginya pseudo account okorwo ringi ni muiritu ugakorwo na ti muiritu uradate ringi mutumia mukuru biu no ga profile photo ri ekirite ikairitu kega
gakuhenereria riu koguo niguo njugaga atiriri andu ni memenyerere na woe precautions uria tugaga na githungu koguo mwanake uria gwikari ni atige gutuika excited muno na thimu ici arahurirwo no ni arore maundu mangi mataroneka tondu kaingi wendo naguo wacebeceberi he maundu ukagohithite ukikona mundu ena wendo muingi urambaruruka uguo kiumaga mwakiri iwe koragwo ihana ta facade kana ku block he maundu maingi na haha thutha arakuhithira kana na gukurungu wa metha na maundu macio nimo mundu abataire gukorwa kirora thiini wa wendo no ti kurora kiria we uraheo rora nginya maundu mangi in the background koguo ni ngumwira ni ti kumwira ni red flag no ni ngumwira tu emenyerere kuringana na uguo datariria uhoro wigie wendo wa online kana makiambe macemanie. In fact, that would be the best way kana yo niyo njira njega no ni gwenda kumwira atiriri mundu wothe wa online ri mbere ya mucemanie ri mubange mucemanie handu open mubange mucemanie hoteli kana mubange mucemanie handu hena andu no ndugetikire guthie gwake na we ndukamurehe gwaku na to muthenya wa mbere nginya ona muthenya yani nginya ona hindi ingi na hindi ingi mucemanie kundu open tondu mutioine na ndui ni wanyina ng'ania kana ni wa ithe wa ng'ania koguo ri gucemania no undu mwega no agitiki precautions nginya kuria maracemania no timuru ni ndanona andu mahikanitie ona ni ndireka premarital counseling ya andu monaniire online koguo ti wendo muru riu hena muiritu ungi akamba kauga Ngai akurathime ni undu wa mataro mega amen no kuiga atiriri ni ageire nda ya mwanake unyuaga njohi no kuiga ti addicted riu akaiga mamenya ni mwaka wa 2018 makiendana na kadeno agicoka agietha kadenge riu akimutua side man riu ti side chick riu ena kada igiri agicoka riria ohire ndari erire anake eri atiriri ndani yaku Gusio na kewe mwene doi ni yao. Haya, aika ikarari ati hedio amonaga kuma okaga akona uyu agacoka kule ikaraga agoka akona mwanake uri ungi ati tondu ikaraga kule hure ni agicokira kiuma na kuwa ri wira akimakuhiriria oka kule uyu nyuaga njohiri akiona ati ndararuta kindu akiuma kule uyu nyuaga njohi agithie kwe uri side man no eri ni mararera mwana matire na thina tondu mundu uyu ni wake no side man ni aronire chat cia uyu murefi arona messages arona na kere erirwo mwana ni wa ndu arauga atiriri anti mandeithia ndigatigwo hau ni kuranyitana tondu riu ri ni waigua ena arumeri agacoka agakorwo ni ohete nda oeri akamahenia we ni yaku na we ni yaku koguo oni araruta uteithio no ni araruta uteithio ni kuigirira mweno na mweno na ni kuracenjia na ihenya tondu teneri ni onake makoragwo na iritu eri riu ni iritu ni kuracenjia kuranyitana ni muhiu riu ri ni waigua akiuma kuri uria murefi riu undu uria ngwenda kumwira tondu riu ni rugano ningi ruhana rwa movie na ni waigua rurekikana iritu aitu uria ngwenda kumwira ni atiriri mahitia manene mari ekire ri ni kudate arume eri tondu ona gikuyu ni kiugaga atiriri mundu uragarura nyungu igiri ndagaga imwe igucura na riu nuona inwe mwene acurire na ni waigua tutiramenya kana niwe mwene mwana haya riu uria gwikari mwanake uyu ni ambiriria kumenya hena mwanake ungi koguo relationship ino ri irorereirie ndigano na atigana akumate mario eri kana agutigwo nio mario eri ithe wa mwana no tari ithe wa mwana undu ringi enda kumwira ni riri mwiritu uyu ri emenyerere muno tondu anake eri ni makumenyana undu ringi enda kumwira ni ati no aririe ma hari uyu uramenyire amwire ma no waigua nginya chat ni ironania uri uramwariria ni ithe wa mwana ironania ati onake ni amwirire onake ni amwirire koguo ri ndigwiciria hari undu angiuka eherie mutego-ini uyu already egiterengeini giterengeini kiria nyamu ingiraga giacoka gikehinga ndangiuma na ni matunda maria aragetha thutha wa kuhanda undu wa gukorwo na arume aya eri muritu ni gwenda kumuhaririria muno for the looming breakup iroka yukite na aikare ehariirie kurera mwana ewika tondu arume aya eri mamenya matikumuoya the other choice is
tondu we nio mwana ni wa uri na arume yo mundu ni akurega ni ndireithe wa mwana na ndireithe wa mwana ri magithie DNA na ni ambatiririo thogora niguo ndiraigua ni ambatiriria ngai 27 ni yongereirwo tukiri tuigana ona iguru riu koguo ri uri ugugituika ithe wa mwana ri onokorwo ni magugitigana ri akimurereta ithe wa mwana koguo ni undu ndenda kumwira ni riri ni hindi aragetha matunda ma mbegu iria handire ya kugia na arume aya eheri riu koguo ri ehariri at one point ni akurera mwana uyu ewika no ni agugikorwo hihi na ithe mureri wa mwana hatiri undu ungi ni ndiri undu ungi ngimuteithia tondu niwe weingiririe giterenge-ini kiu na riu hau thiini no riu no nginya akirere mwana na nini ndamuhaririria for a looming break up ni undu wa maundu maria ekire o haria kiambiriria no riu anti hau ngiongerere njuria atiriri ona mangigithie DNA na maumirira makiume ri itha wa mwana ona DNA prove akimenye ni weri hau ni rona ta hauko hena maisha bado no riu ithe wa mwana ri no agituike ithe wa mwana atuike ithe wa mwana na agigutuika muthuriwe akiuge tondu mwana ni wakwa rireke ndere iyo no yo njira iria ndirona ikumira hangi hakugia na mwendwa agute mario eri tondu ningi wahimbaniria muno uteaga ciothe mtaka yote kukosa yote haya hena mwanake oiga ni wa miaka 26 nena muiritu wa miaka 21 na kaiga ni arenda kumuhikia no hari kaundu karamugia muiritu uyu niwe munini kwao na kwao ni iritu atano na gutiri uhikaga agaikara gwake riu aroria ati ngwika atia niguo menya kana ni tuguikarania nake kihiko-ini riu ri no ndaradate airitu aria aradate uyu gitumi giatinde akirorereria airitu aya matikaraga kwao ri na niendete muiritu uyu ri ni ndireciria atiriri angikorwo arona qualities cia muiritu uyu ci sawa na kona ena mauthi maria angienda ma mutumia ni ndireciria amwe ndungiaga kuhikia mundu ni undu wa ati mwari wa nyina ndahikite tondu andu matihananaga ona kwi micii ugakora no mundu umwe tu wina mucii na yangi othe ri ni single koguo ndungihota kumujaji na no korwo ari ani fair muno akiaga kwenda muiritu uyu ni undu wa iritu ao matahikite tondu onokorwo maumite ndemwe matihanaine niguo koguo ri ona no one ongi andu othe akwao mahikite na muhikie na matigane koguo kindu kiria ni ndirona kiega ni riri ni okorwo muiritu ni amwendete ri amwe na muhikie atige gutinda akirorereria history ndathire kuona no utahikite na no utahikite na ningi wona muhikia ndakamutihangagie kumwira kwanyu mutihikaga amweta mutumia wake atagutinda akimuririkania aria nyina tia hiku tondu ona muiritu ni oi aria nyina tia hiku ndarabatara gutinda akimuririkania akimwiraga ngatia no angigwa ena nganja muno ri atigane nake oru gwitene handu heringiririe maingira kihiko-ini magia na ina kaundu ta mangikorofana akamwiraga hihi we kwanja ri ona ni undu kwanyu mutahikaga koguo kanyita kau araigua enako ri angikoni araigua gatiganite mathie kihiko-ini ri ni agitigane nake ndakoe mundu macoke mathie riu ningi mawatigane tondu hakiri ciake iramwira kwa gutihikagwo na ndaka ona angitua kumutiga bado ndakamwira ati ndagutiga tondu kwanyu mutihika kana ndakamwire ogwo tondu muiritu ndari ahika na iritu acio ni yao no tiwe airitu ni yao ni sisters ciao no tiwe koguo ri angikoni araigua ogwo ri ni agitigane nake tondu ndingita ningi athie na kaundu kau aingire kihiko-ini makorofana ni cumbi ari mwiraga we nikio mutahikaga koguo ena choice no choice iria kumikite no nginya ikorwo ina hinya muingi haya hena ni mwanake wa miaka 22 ni muiritu wa miaka 22 akauga acemena mwanake wa 26 years ati hindi makimwira athia muhurire nguo gwake muiritu akinya gate-ini ri agicemena mwanake uyu mwitire akimwira uri nduguka amba ucoke tondu baby mama wakwa ri ni okire akimwira ona ndathie tauni ngarihira mwana bibi no akimwira matiga gutuika
na ndugu matuike arata riu mwanake ni aracokire ringi aramwe riu no macokanwo tondu baby mama riu ni arathire muiritu aroria atiriri they confused already ni arenda gucoka no ararigwo atiriri ngumenya atia ni matiganite fiu na baby mama na tena bado ni arauga ni amwendete fiu ko arauga atiriri ati the boy is confused because he loves me and he doesn't want to lose his daughter. Do ona ni boy confused? Yes. Aya mahitia ma mbere ukiambiriria guthoma kiuria kiu ri he undu wauga athia kumuhurira nguo. Yes. Haha ni njugaga atiriri angikowe girlfriend ri ndwagereirwo ni gwitua muka nguo cihuragwo ni muka wa mundu. Yes. Not girlfriend ya mundu. Kio kiu kinene atwathi kuhurira boyfriend yaku nguo uramuhurira hana ta una ti murume nguo. Nguo improve your life material. Hapana. Wona wahikari kare wira uri kurarutaga airitu othe ni gwenda kumwira angikorwo urathi kwa boyfriend yaku tiga kuruta mawira maria we mutumia ukaruta uria ndirauga ni riri ndukahure nguo ndugathambie indo na ndugathambie nyumba nginya kuruga ni aruge na mari no muno na ni mwanake wagirirwo ni kuruga nigetha riri mwiritu riri akahikari akagia mwiritu cia karuta wira uriku koguo riu nona uyu athire atwaririire hinya wake wothe ati guthi kuhurira mwanake nguo na mwanake uyu arahurira ena baby mama kana ona no tukiuge pull up arirwo werugama hau guko kwina mundu haya arauga ni baby mama wokite no ndirona tari baby mama ndirona tari mutumia tondu baby mama acire maragirio na kuja okorwo ni uhoro wa fithiri mangiabangire enja wa nyumba yake. Yes. No riu gutwika ati nyumba ri ucio ni baby mama kana ni mwendwa wake no mena mwana hamwe. Haya mwanake uri akimwira reke tutiganei tutwike arata koguo nona ni amutigire that means gucoka hindi ni aracokire ta X na ngiuga atiriri ndukanacokerere X waku. Haya riu ningiri ni kiraritwa kirathi gikiri ona gutiri kirathi kiega ta giki riu ri haya naho riu ningi atwika ati ni araiguira mwana ati ni arona mwanake ni confused ri mwanake ti confused. Yes. Muiritu niwe confused tondu riri mwanake ko ni confused ndangiahotire kumwira matwike arata na riu ri ndangirambire kudeal na baby mama uyu areta baby mama macoka matigana riu akamucokerera uyu ni mwanake wina mibango mingi muno undu ringira muiritu ni atiriri baby mama uyu kwaya gukorwo no mutumia wake koguo ahota gukorwo ara date muthuri wene muthuri wena wina mwana na mutumia. Yes. Na tondu ni amutigire ria mbere ri wona macokanwo ri baby mama uyu okeri no akumutiga ringi muiritu ni acoke thoko ethambe ehake maguta acoke thoko ni akuona ungi utari na vituko cia baby mama. Yes. Na baby mama ni aria menja ya muturire wa mwanake ti aria me thiini koguo ona tutingimwita baby mama. Riu uguo niguo ngumwira ndimwire haha hatire na relationship tondu o uguo aratigitwo ni agutigwo ringi no mundu uri akuditi ndakanagerie guthi gwake kumuhurira nguo kana kumuthambiria indo. Yes. Ona kuruga mwanake ucio ni aruge tondu ariri ahika kuu ni wira uri kwaga korwa akiruta ungihurira nguo atia mwanake atakugurite ona ukikugura niki na ni uraruta mawira mothe na mundu akigura gwa kirute mawira ma nyumba tayari we ni ofete services utana kinya ura offer services ginya ona utathogoretwo thaiko vile wira na ikavirongo na njare ketombe tuikirie hanini ni turacokereria na anti Trufeda na muthoni wa wanja ndo ngomenyithia ati Equity Bank endeleza biashara na Equity Bank fegi ya Equity ni maragutirithia wega we nginya huraga biashara biashara ya kwetu umetwarithia na mbere na njira ya mwanya ninge mena mithemba mingi ya accounts iria ikuhingia mabataro maku gutira makania kana we uruta wira wa salon kana wina cyber kana wina mukawa agrovet kana uruta wira na nduthi macio mothe fegi ya Equity ni rakurumbuia oho ni maheanaga ngombo cia guguteithiriria gukuria biashara ona kana gutwarithia maundu maku
yaku na mbere ukagura stock ugure ngari ona kana wake wigire mucie macio mothe bengi ya Equity ni koragwo igikurumbuia muthenya wa Wednesday ya kiumia giki turathie tariki 15 bengi ya Equity ni manyitanire na Milele FM ni magakorwo na road show nene mwaki iria kambiriria kuria Dagoretti Corner maigire na Ivasha Road ginyagia Gitanga Road mathie Kawangware Donyo Market na marekireria Kangemi jamania na atangathia Milele FM na oro hamwe na Aini Gothita Bahati Oshanjamuro oro hamwe na Young Flamers Dancers na maugithi wa Milele FM na bengi ya Equity Bank muthenya wa Wednesday next week tariki 15 ikomine na dakika 46 uririkana haria thimu-ini *436# autokweria neho wina mweke wako igwatira ginyagia ciringi 300 na wihotanire dakika icio itigarite 14 nĩ thaa 11 na ndagĩka 46 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo ona kana Ongata Rongai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayo kamoyo tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB. Bengi ya KCB makiria magũkorwo gĩkenera 0 monthly fees ĩrĩa gũteithagia nĩ maheanaga personal loans cia nginyagia milioni 10. Ningĩ wakona mweke wa gũkenera KCB bank account mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki. Makiria makuheaga salary advance loan ĩrĩa ũhũragĩrwo maita na 1.5 times ya mũcara waku. Githĩ hau ti hega? Twarĩrie ũmũthĩ hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu. For people, for better. KCB, Erugurwa Central Bank of Kameme, Kayo Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutuo ne participate in age-appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Musiali, you have a chance to enroll your child. Go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Thaa 11 na ndagĩka 49 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily News. Nĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wanja. Yes. Tũgĩcokereria na Aunty Trufena ndagĩka icio ciatigara ta mũgwanja. Tukwambia na mũirĩtu wĩ haha arauga atĩrĩrĩ, hena mwanake endete mũno amũtigĩte na mĩaka 4, akauga amwendete biũ no mwanake aramwĩrire nĩ amuvire on. Angĩkorwo mwanake nĩ amuvire on rĩ, abataire kũmwĩtĩkia o ũguo amwĩrire nake atigane nake. Kaingĩ na kaingĩ ũngĩkona mũndũ arakwĩra
ndarakwenda ndugu yake wendo ri undu uria mwega ri no gwitikia na kumweherera tondu ndungihota kunyita mundu moko mundu ukureketie uthie koguo ria mundu ekaga ri wona warekio guoko ri ona we thie na njira yaku no ndukagerie kumurumirira tondu riu uria gugwika mwanake ucio ni aramwirire na thayo muno ati ni matiganite na mwanake ni amuvite on mwiritu ageria kuhana tareringiriria mwanake wa kuruta true colors na ni akumwira ciugo itari njega ni akwambiriria kumwira hiyo na we desperate tiga kunumirira uguo koguo undu uria mwega ni riri o uguo arerirwo ri aigwe ruo ru athie ahil aikare mieri 6 acoke thoko no ndakagerie kumurumirira mundu wothe angikwira ni akuhe break up ndukanagerie gwiciria mundu ucio arari muriu mundu ucio arari na marakara mundu ucio akoragwo abangite gugutiga na break up ikoragwo ibangitwo thuku mbere kana mieri mbere koguo ti undu ukaga o hindi iyo koguo urahe ni ku uniform we ndwagirirwo ni gukorwo ugithondeka matua macio matua ni matue uyu no ndumiriri ararekia koguo ungimenya we no ndumiriri urarekia hari urarekio kana urarekererio ni mundu tuite itua we no gutigo ngikatia ungitiga muri tu ni acoke thoko koguo anti urauga mundu agikwira mutigane akoragwo atwite na kiongo ikoragwo decision iyo ikoragwo ibangitwo kana itua riu rikoragwo ribangitwo ciumia mbere kana nginya mieri mbere gutiri mundu ungiuma na kuu githaka-ini oke akwire tutigane aca na kaingi mundu agikorwo agikwira mutigane akoragwo ebangite nginya emotionally na akoragwo na plan B either ni kuhona kana plan B ena mundu ungi koguo ungigeria kuhana torarega riu ukoragwo hana ta intruder ni riri toraingirira maisha make wambiririe kuga ihe wewe wakwa uraingirira maisha make na already make mena direction ingi either atwa itwa guikara wika no kono wa kirathi giki akaigua mieri 6 kana akorwo ena mundu ungi kana akora thia mieri 6 muri onake no kwathire mieri 6 muri onake na kihilo koguo basically ndirenda kuga atiriri mundu angikwira mutigane ucio ni mundu wifangite aya ha ina ka kendi hena muire turaiga atiriri akoretwo akinditi mwanake o mieri 9 no ni long distance koguo mationanaga riu akoiga riu maundu ni mambitie gucenjia tondu ha gatagati ni acemanirie na mwanake ungi wari murata na makambia nginya kugia na ma feelings kagwira thutha uyu airitu ri umuthi ri ni twagia na iritu engi muno mareka double deal ni marutire true colors airitu barutite true colors na matirehitha no ni ndirakena muno ni undu wa kwaria makwao tondu ngithii thibitari wire ndagitari warie ndagitari ucio akuheaga ndawa iria yagirire koguo airitu ani ndirenda kumacokeria ngatho na ni matrustite program ino itu tondu nona ni marakiiturura haya airitu ni kwenda kumwira atiriri udeti mwanake umwe wendo wa meza 9 ri na meza 9 floor ire ikoragwo a small floor between two major floors no ni agia wendo wa meza 9 one ha gatagati kai ru airitu atukumeka atia no airitu ni kwenda kumwira atiriri wende mwanake umwe at a time kira kirathukia airitu aya ri ni mentality ino yokire ya Gen Z makiambiriria kuga magia na break na backup backup thini wa relationship ndiagirire na ndire yagirira koguo kudate andu eri thini wa relationship ugage ati nigetha mwena uyu wa gwathie mwena uyu undu ucio ni muru muno tondu na ndungihota kumenya no kwendete na no takwendete ningi ukoragwo ukihinyiriria anake ayeri wendete tondu ndumaheaga wendo wa kuigana tondu roria muririkia no uyu ri ugathie hari uyu ni no uiguaga akiuga atiriri ndaheaga wendo wake na kihuri ikie bemba-ine tondu uragaira uyu no ukagaya uyu wina tucunje twa wendo uragayania andu koguo ri we unfair hari anake ayeri na ningi we unfair hari we mwene tondu riri nuona ndurahota kumenya ni wendete itondu wendete andu eri koguo ni kwenda kwira airitu tondu muthiri nyumagumirwo ni maundu maya makwenda anake eri hamwe kumanagia na riu enda mundu umwe tondu wenda mundu umwe ukumuhe wendo waku na ni ukuhota kumenya ni wendete na ni utendete
yes no wambĩrĩria gũtuĩka atĩ ndĩ haha na ndĩ haha nĩgetha gũkũ kwa gwathiĩ gũkũ ni syllabus yo ndiũ nĩ wathomithanĩrie na nĩ syllabus very dangerous tondũ o erĩ mangĩmenya ũgũtigwo ũtarĩ mwendwa rĩu ningĩ ũcoke ũnine mĩeri 6 ningĩ ũkĩhire na rĩu mũndũ ũrandĩtie andũ erĩ abatiĩ kũhiru mĩeri 6 ka mwaka atigwo nĩ werĩrĩ nyanine 6 ti mwaka mĩeri 6 rĩ nĩakũhota gũkorwo amenyete mahĩtia make ma kũndĩtia andũ erĩ hamwe na ahil na nĩgetha ndagacokere mahĩtia macio na njĩra ngwĩrora kuga rĩu mũndũ for example to twĩ January rĩ mũndũ mũtige rĩ ehe rĩu nginya July ya mwaka ũyũ July rĩ nĩrĩa agacoka thoko arore nũ ũramwenda ethambĩte hĩndĩ ĩyo agekũmũtha akehaka maguta agathakara and come back stronger no ndetereire tu aya tondũ rĩrĩ anti ona andũ aya nĩ matuonetie rũkũngũ ihinda iraihu ona korwo nĩ mũteteri wa ihoto reke ngwĩre Muthoni ona angĩkorwo hihi mũndũ nĩ aturithirie mũirĩtu nĩ aturithĩtio ngoro nĩ mwanake rĩ ndarĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kũndĩti andũ erĩ tondũ mũirĩtu ũcio rĩ niĩ nĩ kũmũgirĩrĩria ndĩragirĩrĩria ruo rũrĩa rũmwetereire wandĩti anake erĩ no makamenya na hĩndĩ ĩrĩa makamenya magagũtiga marĩ o eri akĩrauga matuĩkaga onao rĩu rĩ mwĩrĩhĩria nĩwe mũru Muthoni mwĩrĩhĩria nĩwe mũru koguo tiga gwĩka atĩa kwĩrĩhĩria no ti kwĩrĩhĩria no gũikara atirĩrĩ wĩrĩndĩ no ndũgakorwo wĩrĩndĩ na mwanake ũngĩ on standby ũkorwo wĩrĩndĩ wĩ wiki gũtuĩka anti no na testimony o ũrĩa wakorwo wauga angĩkorwo makĩhana acha nĩ kũma understand tondũ ũkoraga ũtigagwo agakũinĩria ngũci tondũ ũrĩ ena ũngĩ rĩu nake mũirĩtu akauga reke onani njĩke atĩa ndĩbange niĩ nguga atĩrĩrĩ anake na airĩtu rĩ mũndũ ndakandĩti andũ erĩ whichever the gender mũndũ mwanake andĩti mũirĩtu ũmwe nake mũirĩtu andĩti mwanake ũmwe tondũ ona Adam ekorire na Eva arĩ o wika marĩ erĩ koguo tũcoke mũgũnda-inĩ wa Eden mũndũ andĩti mũndũ ũmwe kwa ihinda rĩu reke twĩkĩrĩra gaturuma hau mathaa maitũ ma kwĩgangara nĩ mathira aya nĩngwenda ciaingĩha mũthĩ nĩngwenda andũ manumĩrĩre thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa TikTok mũthĩ na mbere na kũndũmĩra ciũria na namba yakwa ya thimũ ĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũtũma message tu peke yake nĩ 0726 232917 0726 232917 message peke yake ona ndio haha ni ndatumwo ngeithi ni chairman wa Merisho School etagwo Gideon Gitu na njĩra ndĩmũgeithie mũno na ajĩra rĩu ciana nĩ njoku cukuru na ciari nĩ maramarehire na koguo mũgeithĩke mũno mũno kuma kũu Merisho School twageithĩka mũno brata witũ ũcio asante sana nĩ thinacara ũgĩtoero oka kawe oka oka karĩra njũng'wa haha ima na ũkũragia anti turufe na ciũria nairu Happy New Year. Happy New Year. Tũtiĩrĩgaire. Tũtionanĩte mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ tũtionanĩte. Twatiganire twarũgia mwaka kũrĩa Sagana no class. Tũkĩũranwo. Mũgĩtũtigana na Mwaũra Njikũ. Mũgĩkeithio biũ. Tũgĩkeithia biũ. Ithuĩ tuonire rĩanjia kũratha. Yes. Ithuĩ twaũrũgirie wega twagĩrĩirwo nĩ mahinda. Inyuĩ nĩ kũhatwo mwahatirwo kũ. Ithuĩ kũingatwo tũingatirwo na Mwaũchi. Yes. Ati nĩ atĩa tũraigu mwaka waka nĩ wajia mwaka na ngia maraiga atĩa tũrarĩ kũigua ndĩraigua no thimũ ndĩrahũrĩrwo tamba ũtwĩre kana we nĩ ũiguĩte niĩ no korwo ndĩrahũrĩrwo ngĩikagĩrio tũvidio gũkũ ũrĩa gũkũ chef Gathemba maigire gũkũ kũratuĩka gũkũ wĩ mũnyue cai gũkũ nyuĩtwo cai takĩ wanyona mũndũ wa mbere kũhũrĩra thimũ rĩ nĩ tata Njenga wa Ciro imenego manjetaga Njenga wa Ciro mũthenya wa kũnyuagwo cai-inĩ wa kĩrumba ndamũria nĩkĩ ndekana niĩ hĩndĩ ndokĩrwo ndithikĩrĩirie mwĩna wa mama ĩkũratuĩka haha ng'ombe na kamũkwa rĩ wĩ mũracio muotatĩra ng'ombe na kamũkwa nĩ makana ndeto cia mũhuhu reke twega tũigue from the horse's mouth reke tweterere
wauga tukwe ihinda ciana cia Ngai noko kanjikara ta hau njikarite riu nginya muthoni aratea ni areterera uhoro ucio tugeterere ni mieri iyo atibuleko acoka uguo tukuhe nginya Julai ciana cia Ngai ugikaire uguo twae twanangire mwana ucio witu muthuri waku itu wanjira mama gu araiga guku mureinagirwo ni wa mama riu kugia muini MC na nowe manager no riu muka mukirite njogu hua riu njogu ndegucoka guthaka nanie ndamwita igongona ri ni agoka speed nigetha ndimwariririe korabu atikiri undu twita muhiriga ri twita muhiriga ithuĩ tweteire coka wagukama kikingi na muthenya uyo nigetha tugitumage thuti na uhoro ucio na ndugubatara maundu maingi tondu okorwo ni MC tukiri na zai iwe we uka introduce andu akameme no uhoro no mwaka twambe tugiranie wega tumenye mu matumbe akinyitie ku toidoke tawa sekjari goni watho ita bodi cheaga thai deni moka ari jeta go prince of murima